Mothe wa Jumamothi ki 30 na wa muthatu mwaka wa 2024 kugeithia ananga kunyita guku ari ni metha-ini ya muthingi TV Gikunjuro kia mohoro gigutamburukirio uria bururi uragithie na mbere na kwigariura guku wa Kenya magithiete na mbere hari kunyitanira ukunguri-ini wa mabura ma thiguku ya Pasaka gete anga kunyita utheni ni ria kone Mwangi wa Murugina riu tukianjiriria ni ati maabitha autuiria mwena wa Kitengela ni magiikitie ngono rita kana ethano rita 800 ma 10 ni kana ni hindi ya mungururio uyu kubatete wikia mwikuru umwe ngono uria wirikanite gukorwo na ethano ino na iria irikanite gukorwo ikihuthika hari uthondeki wa njohi thumuno na kuri uguo kuri makorirwo makihota gwithara na indi maabitha a borithi makeranira kuhitana na gutigirira ati ni magikio ngono na kuhukia njohi kana kuhukia uhuthiri wa njohi ngananie. Morning, with the help of members of the public, we got very crucial information that there was a warehouse that was storing ethanol and someone was coming to collect it. So we swung into action. The OCS was the first one to go there, and we were able to recover 810 liters of ethanol. It was packed in 20 liters jerry cans, which were 40, and one 10-liter jerry can. In Thorngrove area, Kitengela Reserve. From the ethanol, we also got a roll of Kenya Revenue Authority stamps and bottle tops, specifically for Chrome and Konyagi. It was a very successful operation. We have arrested one gentleman. One of the caretakers of the warehouse managed to escape in that process. Number coming with the security concern. Anything when we get it, we normally raise through our security agents. That is why what we did today, it is the same. That alarm by calling the OCS and the county commissioner. Ethanol imekuwa hii nyumba imekuwa suspicious all along because mwenyewe akai huku, lakini kuna mfanyikazi mmoja ambapo anakanga hapa. Hata unapoona hii nyumba ni kama hall, haina ati makazi mazuri pahali pa kukaa, lakini kuna mtu mmoja anaishi hapa, lakini tumekuwa tukimsuspect, lakini hawezi ruhusu sisi tuingie na hapa ndani. So wakati leo tumeweza kuintercept hiyo gari na tukakuja na wao, tukaweza kuingia ndani, ndio tumaana tumepata kwamba kuna pombe. Na kuo goko ukunguriri wa mabura ma thiguku ya Easter ugithiete na mbere na kunyita thenga atongoria a kidini kuma kaunti ya Embu ni magithingatite aciari kuigiririka hari urori wa ciana ciao na makiria hindi no makihingite kana makiri rutha rukuhi ni hindi no kana ni ndumiriri iria irekereirio ni atongoria a kidini a kanitha wa ACK kaunti ni ya Embu na kuringana na mutungatiri Obadia Kenywa wa ACK St Peter's Cathedral kanitha ni gukorwo kinyitanira na thirikari hari gutigirira ati ni makihurana na kuhukia uhuthiri na unyui wa dawa cia kufugugia. Jina langu ni Obadia Kenywa, Provost St Paul's Cathedral. Tukiana pamoja na rais na naibu wa rais na kila ujumbe ambao unatoka kwa serikali ni tuache kutumia madawa, tuwe watu ambao wamekaa soba ili tuweze kufanya majukumu yetu kama wananchi wa nchi tukufu ya Kenya. Mungu abariki nchi yetu ya Kenya na azidi kutuonekania kwa kila jambo ili taifa letu na uongozi wetu uwe umesimama vizuri na Mungu azidi kuinuliwa na kutukuzwa. Na tugitigane na icio na ni ati arimi a mahiu makiri na gitumi gya gukenana ni thutha wa meni wa thothaiti
Simon Chelgui gukiranira ati thirikari ni kwambika mubango wa gutigirira ati ene yake mariha mathire mao. Kuringana na Chelgui augite ati itumi cia thirikari iria makikinyanirie hari kuriha mathire kuri arimi ni gutigirira ati arimi ni makorwo makigunika na urimi wao na kumehereria mathire maria makoretwo makimahatiriria na njira nene thiini wa urimi wao. Serikali kwanza kwa mambo ya madeni ya maziwa ilifanywa wakati rais alikuwa waziri wa kilimo. Sasa tumeona ya sukari, tumerudi ya kahawa. Mimi naomba wakulima kupitia gavana wetu Kang'ata, Dr. Irungu Kang'ata, nataka uorodheshe madeni. Tayari nimepata report through the Commission of Cooperative. Sababu tukishajua orodha ya madeni, tutaweza sasa kutafuta njia tukienda kwa kina mheshimiwa wa maua kule bunge wa mambo ya budget tuweze kuwaondolea madeni wakulima. Naomba wale ambao wako na madeni, I know so many cooperatives na farmers wanaitisha pesa factory na MCCU juu hiyo madeni ni nyingi, na msihi ni vizuri unagojea mtoto kwanza akue. Tugojee chakula kwanza tukipikwe. Tukianza kupakua kabla ya chakula kijapikwa, hicho chakula kichaanguka. Tuwapatie at least 1 year waweze kuamsha, alafu nyumaye tuwapush walipe hiyo madeni yote watalipa. Nienda kule katika seneti na nikapeleka a statement ama taarifa, nikaomba gavana wetu apate kufungua kiwanja hiki mara tena ili wakulima wetu wapate mahali pa kuuzia maziwa na wale waliokuwa wameajiriwa hapa wapate kazi tena. Make sure that we manage this factory prudently so that we can ensure that it benefits Murang'a farmers, Murang'a people, and we ensure that we achieve the dream of Murang'a society. Thank you. Upande wa management, wenye waliwekwa hapa ndio waliangusha hii kiwanda. Please, kwa sababu mama kila wakati anakuanga soba, na mama kila wakati anakuwa consistent na chenye anafuatilia na chenye anataka. Mimi nakuomba na ninakuombea baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe nawe kila wakati. Nao etekia adini ya Gĩithĩramu makiria ma family 500 kuma kaunti ya Kilifi itũra-inĩ iria Sokoni ni makĩamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtakĩrĩ gĩa gĩthirikari kĩoĩkaine ta Direct Aid International hĩndĩ ĩno maragĩkũngũĩra mweri mũtheru wa Ramadhan. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ niwe Abdulrahman Sheikh Ahmed ni akiugĩte atĩ nĩ magĩtigĩrĩire kana nĩ merutanĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩteithĩrĩria family ici na makĩria harĩ gũkorwo makĩamũkĩra gĩa kũrĩa oro ũndũ na kana kwĩyarahũra kĩbiacara kana mawĩra-inĩ marĩa makoragwo makĩruta. Tuko hapo leo Kilifi County kwa kugawanya chakula cha iftari kwa munasaba huu mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wengi hajiwezi kulingana hali ya maisha. Jumuiya Direct Aid ilibidi wasaidia hawa mwezi wa Ramadhani, na mpaka sasa ni mara 3 tuliofanya hiyo kazi. Mwanzo tulifanya sehemu za Kaloleni, kisha Malindi, na leo hapo Kilifi County, Kilifi yenyewe. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba inawatosha au inakidhi haja za watu kwa hapo hii direct chakula ambapo ilitolewa na Direct Aid, lakini itasaidia, na tunaomba mashirika mbalimbali, majumuiya mbalimbali washiriki pia kazi kama hivi, zoezi kama hivi, ili watu waondoe na shida ya maisha. Mbali ya kugawanya chakula cha iftari ya Ramadhani, jumuiya pia ana fikra kwamba kuondoa umaskini hali ya jamii. Mbali na Ramadhan ya chakula cha Ramadhani hii, kuna miradi ya empowerment community ya kugawanya watu au kuanzisha miradi kama biashara, maduka, grocery kama hivi, nguo, kugawanya mbuzi,
na pia kusaidia kulima, na hiyo yote ingia kwamba maskini katika na uhaba wa chakula. Watu wanaona jamii wanajitokeza na wanaonekana kila siku, lakini kwa uhakika ama ukweli ni kuwa wanajamii wengi huwa wanalala njaa. Utaona majirani wanakuja wanakubishia, maana mimi ni kiongozi wa jamii. Na kwa sababu watu wananiona najituma na najishughulisha na mambo na jamii, utakuta wanajamii wanakuja wanakuambia niko na hali ya uchumi, nimelala njaa, watoto wajaenda shule. So Kilifi hii yetu iko na uhaba wa chakula. Tunashukuru kwa kupata hii kitu leo, naona raha kabisa. Tunashukuru tumepata chakula, naona raha kabisa. Na riboti iyo igi utugani wa Ramadhani weragituhe mweke twiko tugikiria oro hanini ngaikolirikania githii na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyanĩria Facebook, YouTube ni @muthingi TV. Jetekeria ngaikiria oro hanini ndũgathi kũraihu ndiracokereria. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianegeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini, makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio goka tunoherero hari na muti hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Waigua firidi ya huho kamenya ni hindi twi ona wa Max tugutwara nginya iharo-ini atukumenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Mbui wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩire ya metameta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pasta, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigikwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tugakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi.
na nĩ twagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV Gikunjuro kia mohoro na nĩ atĩ arutwo kana aciari na aciari a arutwo arĩa matakorirwo makĩgwatĩra marks cia kũingĩra thukuru cia kothi cia igũrũ kana nĩcio university nĩ magĩthingatĩtwo kwaga gũteanĩria na makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Embu na kũrĩa ũĩkaine ta Boniface Mwangi na kũrĩa augĩte atĩ kothi ici cia moko nĩ ikoretwo irĩ kĩguni na njĩra nene kũrĩ arĩa makorwo makĩcihĩmbĩria kuona atĩ nĩ ikoretwo ikĩmateithĩrĩria kwĩyaka oro ũndũ ũmwe na kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Form 4 na arĩa rĩngĩ onakorwo ti last year mekire hau gatene na marĩ o mũciĩ ndĩrenda kũmarĩria encourage ndĩmere rĩngĩ nĩ ũkoraga ndũnagĩa grade ĩrĩa werĩgĩrĩire kũgĩa rĩngĩ waĩregagĩrĩra kũgĩa C+ ũthiĩ university na ndwahotire kũgĩa C+ ũkĩgĩa rĩngĩ ona nĩ ũkoraga wagĩire D kana wagĩire D- kana ona ũgakora wagĩire E na rĩrĩa wagĩire grade ĩyo ũgakora nĩ wa lose track kana lose hope ũgĩkua ngoro ya mathomo na ũkĩũria rĩu ũngĩthiĩ na mbere atĩa. Ndĩrenda kũmũhe mwĩhoko ndĩmwĩre thikũ ici kwĩna course cia grade ciothe ona angĩkorwo wagĩire E kana wagĩire D- no wambĩrĩrie courses ciĩtagwo the arts and level courses kũrĩa wambagĩrĩria ũgathiĩ ũgeka mwaka ũmwe ũgathiĩ na mbere ũgeka the next level ya certificate ũgathiĩ na mbere ũgeka diploma level na kuma diploma ũkahota gwĩka nginya degree yaku. Ũguo no ume grade D kana D- kana C- na wĩkore mũthenya ũmwe nĩ weka degree ĩrĩa weriragĩria. Ũndũ ũmwe wa kothi ici cia moko wandĩkwo locally na no nginya ona rĩngĩ no wĩ decide ndũrenda kwandĩkwo no wĩyandĩke. Ta rĩu kũrĩ arutwo maumĩte Embu College tuonaga nĩ moywo magathiĩ gwĩka plumbing na ũgakora ona mũndũ nĩ ambia gatuka gake ga thitima nĩ ambia tũma wĩra twake twa gwĩkĩrĩra andũ thitima nĩ athiĩ garage nĩ ambia kũheo wĩra garage-inĩ at the end of the day ũgakora mũndũ ũcio nĩ eyandĩka. Nao aikari maikaraga matũra magomagĩrwo nĩ maũgwati kĩhĩri icigo-inĩ ngũrani cia matũra ma Tana River gũkũ arĩ nĩ kaunti ya Tana Delta makĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra na nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩno ũnyitanĩri na honge ingĩ kwambĩka mũbango wa kũmakinyĩria ũtungata matũra-inĩ. Maũtungata maya nĩ hamwe na ũrigiti wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa aikari aya maugĩte atĩ nĩ ikinya rĩmaũrĩte mũrigo mũnene na thabarĩ ndaya mohaga gũkorwo magĩthiĩ gwetha maũtungata matiganĩte ma ũrigitani. With collaboration with the County Department of Health, we are partners who've come together with funding from different donors like FCDO, ECHO, Kenya Red Cross, USAID to give assorted services to the community that lives around here. Shirikisho has about 1,000 households, and in partnership we've come together to offer a set of integrated services that include immunization services for children under 5 and pregnant women, ANC services for pregnant women, screening of malnutrition, and giving treatment to those who are eligible for minor treatment of ailments that they occur on a common day-to-day basis, but more so during drought and during floods. We can say actually these outreaches have really assisted us in terms of improving even our indicators, especially on immunization. And again, it has helped us to do some defaulter tracing. And the reason as to why we are really we chose this site is that this is a hard to reach area. It is more than 5 kilometers away from the facility. Wa lead mother, mimi wakati tunaenda kufundishana kwenye masomo, tunafundishana mambo ya mama, mtoto, lishe bora, mama mjamzito, huduma anazotakiwa kupokea,
pindi anapopata ujauzito hadi kwenda kuzaa, na hayo ndo mafundisho tunayosoma. This was one of the villages that was affected heavily by the floods that happened sometime late last year to date, and the effects of floods take a while. So most of the communities were not able to access health services. So the Department of Health, together with the partners, came together and decided to give this set of services to the affected communities. Huduma inatufunza mambo mingi, mambo ya usafi. Kabla hawajaanza kutuhudumia wakikuja, wao wanatufunza mambo ya usafi, namna ya kulisha watoto. Na nä gå gä tumå kä te gä canjama taũni-inĩ ya Mtwapa gũkũ nĩ kaunti ya Kilifi rĩrĩa maabitha a thirikari ya kaunti ĩno nyitani na thirikari nene makũgeragia gũcokia mũgũnda ũrĩa nĩ wa eka 8 na ũrĩa wagĩkorirwo ũkĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Kũringana na riboti ciugĩte atĩ ene mũgũnda ũyũ nĩ rũhonge rwa museum rwa gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcanjama gĩkorirwo gĩkĩyumĩria rĩrĩa maabitha aya makũgeragia kũmomora rũthingo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ, no ĩndĩ nyanake iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo irĩhĩtwo nĩ arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ cikorirwo cikĩmatharĩkĩra na gũthararia mĩhang'o ĩno ya ũmomori. Mimi ndo mwenye shamba plot number 318. Wakati na nimenunua hiyo shamba, Tete ameleta wahuni pamoja na Kenchonga kusimamisha kujenga ukuta. Walivunja ukuta mara ya kwanza na wakasimamisha ukuta mara ya pili. Nikaripoti hiyo kesi police station. Wakaitwa, wakaulizwa wa declare interest. Waseme plot ni yao ama ni ya mtu, wanatetea mtu. Hawasemi. Sasa hii wakija kuvunja ukuta wanakuja na interest gani? Wa declare interest. Mimi niko na title, yes. Niko na legal document hiyo. Shamba ni eka 8. Sasa hii niko nao ni mwaka wa pili. Na umenunua kwa nani? Nimenunua kutoka bank. Kusema kweli hii ni interest ya Tete ambayo ako nao na hii shamba, anataka kukatwa kipande na nimekataa. My friend, with this your happiness that you have property here, which is also very good, yes, can turn into a nightmare for you. Proper nightmare. So don't get these people out of our sight. We come and see what we're doing and we go to the business. Get them completely out of our sight. And don't you ever, mark my word, don't you? Let's do our job. Sikia ya museum ni hati miliki ambayo imetoka miaka miwili iliyopita. Museum imekuwa hapo toka mwaka wa 30, ilikuwa tayari imegazetted. Na shamba za serikali nyingi mnajua hazina hati miliki. Sasa hii ndio serikali inatengeza hati miliki. Hayamaanishi shamba ambalo ni ya umma kwa sababu ilikuwa haina hati miliki, lakini katika rahamani inaonyesha ni shamba ya umma, kwamba wewe mtu binafsi unaweza kwenda kuichukua kwa sababu uko na pesa. Hii swala la mashamba, wizi wa mashamba limekithiri sana kwa hii kaunti, lakini hasa Kilifi South. Kila mtu akija Kilifi South, hasa shamba za serikali za umma, both za national government na za county government, ndio ambazo zimevamiwa sana. Hapa Kilifi mjini tunataka kujenga county headquarter. Nusu ya hiyo shamba imeibwa na wafanyakazi wa county government ya Kilifi walikuwa wakifanya kazi kwa hii county. Fraud here in Kilifi County. Some of that fraud is perpetuated in cahoots with public officials, including land officers in the Ministry of Lands, including some of our colleagues who are in administrative offices, Ngao, police, etc. So we are looking inward to look back. We will claim back every public property that has been grabbed. Naguo thukuru wa kothi cia moko wa Kaitheri niguo ũiyũkĩtie ũtorania na pointi 684 macindano-inĩ ma nyĩmbo ikĩrĩka-inĩ rĩa gatano ma mwaka ũyũ na marĩa matabanĩirio thukuru-inĩ wa Catholic Kerugo ya gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga. Nĩ macindano marĩa matabanĩtio na ndũmĩrĩri ya gũthingata mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete hamwe akinya igĩrĩ kana a thukuru cia kothi cia moko. Mwarimu munene wa Kaitheri County Polytechnic imwe thĩinĩ wa 16 polytechnics iria ikoragwo thĩinĩ wa Kirinyaga County. Mũthenya ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno tũkĩ host music festivals
cia all the polytechnics thĩinĩ wa Kirinyaga, na nĩ tũracokeria county ya Kirinyaga ngatho, especially our governor, Her Excellency Mumbi wa Igũrũ, ni support iria akoretwo agĩtũhe ta thĩinĩ wa department ya education and more so the polytechnics. Ni ũhoro mwega wa kuonania talents iria arutwo aitũ menacio, na nĩ tũratargetia atĩ twarĩkia the county festivals iria tũholdete gũkũ Kĩrũgũya Catholic Hall, we shall be preparing teams kana tũkorwo tũkĩbarĩria teams iria igũkorwo igĩthiĩ nationals iria igakorwo Eldoret. Maronania talents ciao na kuma talents ciao nĩ tũkũhota kũmacagũra kuona nũ weka wega na nĩ talent ĩrĩkũ arĩ nayo nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũmũ support. Imete cukuru-inĩ wa Kaitheri County Polytechnic mwena wa gũkũ Kĩrũgũya, no mũthĩ ũyũ nĩ twoka gũkũ Catholic nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra festival iria cirahanĩka gũkũ, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũkenete no tũrie county encourage more festivals in this region, and also no ni encourage andũ makuma na nja matunzo-inĩ gũkũ Kaitheri. Training ndomagira hair dressing and beauty therapy gũkũ tũkire Kĩrũgũya, tũkire nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria ciĩkuo macindano ma nyĩmbo. Niĩ ngwĩkaga irebeta rĩa boda boda rireta boda boda ya Kaboda, na polytechnics kisi nĩ itũteithĩtie mũno gũkũria taranda cia andũ ethĩ na igatũteithia mũno gũthoma maũndũ tũtaramenya ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkarega gũthiĩ mĩago ya thĩ na igatũbotithia gwĩka maũndũ mega. Na hau niho twagĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Gikunjuro kia mohoro. Ngatho cia mwanya makĩria nĩ wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ndũgathiĩ kũraihu nĩ amu nayo tabarĩra ya metemete cia mathako na cihanda thaa 8 nĩ ĩragĩgũkĩra na mũndũ gwĩtwo ti wa Mbui wa Njaũ. Ningĩ ngĩkwenderea mahinda mega no mũrĩ kĩnyitanĩra nake thaa 1 cia hwainĩ kũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩriũngania. Rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.